Twacokereria o ringi tabarĩra nĩ Nditimurano kuma gũkũ Thika tukiaria horo wĩgiĩ uthii wa nambere wa sub county ya Thika. Nĩ tũgũcoka o ringi kũrĩ aikari a gũkũ nĩgetha morie ciũria mwena ũyũ. Ndamugeithia inyuothe hwainĩ wa ũmũthĩ mũrĩega. Hamarĩtwa njĩtagwo Bruno kuma Ngoigwa o gũkũ Thika. Kĩũria gĩakwa kĩnene kĩrĩa ngwendaga kũria nĩ atĩ Thika kũngiura sana kuma harĩa Jackson ya Gatitũ kũingĩra nginya haha ũkĩambata na section 9 bara ĩihũraga maĩ na drainage ĩyo nĩ very poor. No nyende kũria Mheshimiwa Andrew nĩ atĩa areka wĩgiĩ bara ĩyo. Kĩũria gĩakwa gĩa kerĩ no nyende kũria ũhoro wa hawkers. Niĩ ndirona bata wa hawkers marutwo taũni matwarwo Ngũriba. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Ngũriba mathiĩ kwenderia ũ. Kĩndũ kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, akorwo hawker nĩ mekuma matwarwo Ngũriba, ona andũ a ngari ciothe irutwo taũni itwarwo Ngũriba, tondũ andũ acio magũragĩrwo nĩ andũ arĩa me Ngũriba. Thengio mũno. Aya. Mwena ũrĩa arĩa thutha. Njĩtagwo Sophia Nyambura kuma gũkũ Thika. Kĩũria gĩakwa kĩroka kwĩ MCA wa taũni Andrew Kameme. Nĩ tũkoretwo na stress ya gũkoragwo nĩ andũ aya andũ a kanjũ magoka magatwĩra tũrĩhe kanjũ. No handũ ha oke arore marũa oka agagwĩtia mbia. Oka agakwĩra ndigĩra kanyamũ kanini. Nĩ tũkoretwo na complaints icio, no tũkinyĩrie icio kwĩ governor tondũ twakuona we nĩwe tũĩ wa gũkũ taũni. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ gĩkĩ. Nĩ kwĩna nĩ moigire njohi nĩ yathirire ngwĩciria ũguo, no ndirona ta ĩthirĩte. Njohi no ĩranyuo na ĩranyuo nĩ makanga na ndereba na aya maiyũragia ngari na nĩ matũguthaga indo harĩa wĩ ũguo. Nĩ tũkoretwo tũkĩnegena mũno. Kũrĩa Makongeni Bwana Sege MCA kũrĩa Makongeni hega barabara harĩa waingĩra Equity harĩa Equity hega barabara kaingĩrĩte ũguo. Kũu nĩ mũciĩ wa njohi, kũu gũtirĩ ũndũ ũngĩ gwĩkagwo, kũu no kwendia kwa njohi. Njohi ndĩathirire, njohi ndĩrĩ yathira na hau ũguo kĩhĩtũkĩra hau ũkaguthwo. Nĩ tũkoretwo na complain icio na nĩ ndakũhũrĩra thimũ na tirimo kana maita merĩ. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ gĩkĩ. Andũ aya aitũ aya mateng'eragio gũkũ ũguo rĩ, andũ a hawkers reke njokere kĩũria kĩu rĩngĩ tondũ nĩ mboekaga mũno na ngaturwo tondũ nĩ andũ ta ithuĩ matindaga gũkũ magĩteng'era gũkũ, gũteng'era na indo agateng'erio cikanyitwo igatwarwo kũrĩa, ciatwarwo kũrĩa akaruta na mbia. Mũndũ ũyũ hwainĩ nĩwe wetereirwo nĩwe ithe rĩngĩ na nĩwe nyina. Andũ acio nĩ tũrorerwo. Mugeithia inyuothe na nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Kameme TV gũthura gũka St Andrews. Njĩtagwo Stephen Nduati na ndĩta provost wa kanitha ũyũ wa ACK. Ndamũnyita ũgeni Kameme TV na eroreri na thikĩrĩria inyuothe. Kĩũria gĩakwa kĩgiĩ drainage kana maĩ ũrĩa tuoete thĩinĩ wa taũni itũ. Tarĩu kwĩna mũtaro tũrenjire kuma na harĩa Thika Technical baba kongania MKU, mũtaro ũcio ũgaikũrũkĩra o haha tũrigainie na tũkeyũria tondũ nĩ kũriura na maĩ macio marĩtuĩka rũĩ rũgimari. Nĩ maũndũ marĩkũ twĩkĩte ma kuona andũ arĩa makĩte thingo ciao itigũthiĩ kĩomoragwo nĩ maĩ macio. Na namba igĩrĩ, mũtaro ũcio rĩu ũhanĩte tarĩ guo drainage kana tarĩ guo sewage ĩragerera. Tũkweyũria hihi nĩ mũreciria atĩ maĩ macio marathiĩ o rũĩ rũrĩa maĩ marĩa maracoka makahũrwo na andũ makahũthĩrwo, na nĩ atĩa twĩharĩirie gwĩka. Wa mũthia nĩ barabara na nĩ wega kuga maũndũ marĩa mambĩrĩirio mega nĩ mega, no nĩ wega kwĩyũria mwena ũrĩa ũngĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutwo. Tarĩu kwĩ bara twambĩrĩirie gũthondekerwo haha ĩingĩraga Cathedral Okoe ĩgathiĩ kumĩrĩrwo na harĩa Pilot. No kuma yambĩrĩrio wĩra ũcio mara tũkona wĩra ũcio nĩ warutwo na ihenya, mara nĩ watiganĩrio. Rĩu tũkeyũria project iria tũrambĩrĩria rĩ, twĩna mũbango wa gũcirĩkia kana nĩ tũkwambĩrĩria o ciothe tũtegũcirĩkia. Na nĩ ngatho mũno
nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ndamugeithia inyuothe mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Oho nĩ ndageithia atongoria mũrĩega inyuothe atongoria. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo James Gĩthĩnji, ngondĩ ciamani wa ikundi ngũrani na makĩria mũno ikundi ciĩtagwo the Youth Developers Youth Group. He kaũndũ ndingĩenda kuga haha, kaũndũ ka bata mũno. Mũgĩkũyũ yugaga ĩgũthagwo ĩkiuma irima, tondũ yauma irima ti kũgũthwo nĩ kũhĩtwo. Andũ aya inyuĩ mwĩtagwo MCA nĩ harĩ mahĩtia mwĩkaga mũno, na mahĩtia marĩa manene mũno ndingĩenda kũmwĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Ũngĩrora thĩinĩ wa andũ arĩa mekĩte mathomete watho, ũhoro wĩgiĩ the County Government Acts, Member of County Assembly wĩra wake mũno na mũno nĩ oversight na kũhĩtũkia maũndũ nĩgetha mathiĩ na mbere. No ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa mũraingataga majority leader mũrarĩ hamwe mũno. No ũngĩrora mũno mũtiroraga kĩndũ gĩtagwo ministers arĩa maratongoria county government. Tondũ nĩkĩo kĩratũma wone kwĩna mathĩna ma thibitarĩ, kwĩna mathĩna marĩa mangĩ na mathĩna ma youth na marĩa mangĩ, because we don't have a perfect ministers. Nĩ ũgũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, for example, nĩ ũgũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, ta rĩu twĩna minister wa youth thĩinĩ wa Kiambu County. Minister ũcio ũngĩmũria youth arĩa megũkũ Kiambu County, ona ndangĩkwĩra the population itself. Tondũ kũratuĩka atĩ ona minister amwe mathuragwo in favor of governor and some MCAs. Haya, gerekia. Gerekia, gĩkũyũ kiugaga nyũmba nyinyi ciragana ũtukũ, kwaga kwagĩra ĩgathama. Ndĩmwĩre kaũndũ kamwe MCAs, hamwe na atongoria angĩ me haha. For example, twathurire Andrew Kimani, na tũgĩthura Jango na PA wake haha Mr. Mwangi. Andũ aya ũngĩmarora wega nĩ makoordinataga wega mũno. No nĩ ũgũthiĩ ũkona kũrĩ ma MCA amwe na atongoria amwe matara-coordinate wega. Ta rĩu tũrĩ na thĩna gũkũ wa biacara. Ũgakora kũrĩ ona andũ marĩ thĩinĩ wa county government. Rĩngĩ nĩ kwarehwo administrator haha, no ndaraigua MCA. Ũgakora he mũndũ ũngĩ warehwo mũtongoria, no there is no good coordination. Koguo no ingĩmwĩhoya, nĩ ingĩhoya in leadership kũgĩe na coordination and respect of work. God bless you. Haya. Tobe tucokie icio. Icage, tobe na icage. Sawa. Thengi muno, no nĩ ngomba kũmũcokia thutha hanini, tondũ he mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa cioro cia disability. Ũhoro wa cioro cia disability niĩ ngoragwo thĩinĩ wa department ya health, na maũndũ marĩa maingĩ marĩa mekuo thĩinĩ wa mathibitarĩ ta rĩu angĩkindĩra kũrĩ MCA cia angĩ, niĩ nĩ ngoragwo mũno ndĩ thĩinĩ wamo. Ũhoro wa cioro cia disability ngĩkwĩra njokie kĩu, nĩ tũhĩtũkĩtie thĩinĩ wa each and every public toilet ĩkorwo na kĩoro kĩa disability thĩinĩ wa county ĩyothe. Koguo cioro cia disability very soon nĩ mũkorwo mũcionete ciĩkĩrĩtwo kũndũ guothe, o ũrĩa wona nginya mathibitarĩ-inĩ nĩ mũkwambĩrĩria gũciona tondũ nĩ cigwĩkĩrwo nĩ ũndũ tũhĩtũkĩtie. Na ngĩenda gũkindĩra hanini thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, niĩ ndĩtwo ũmwe thĩinĩ wa kamĩtĩ ya health. Gũtirĩ handũ thibitarĩ ona ĩmwe itarĩ ndakinya thĩinĩ wa Kiambu, na mathĩna marĩa marakoragwo kuo nĩ tũkoretwo gũtirĩ record itarĩ na each and every hospital dispensary ciothe, gũtirĩ record tũtathiũrũkĩte ũthikĩte oversight ciothe na site visit. Na nĩ tugĩte thĩinĩ wa mbeca iria ciothe this budget ĩrĩa tũrahĩtũkirie, mbeca iria ciothe cikuo thĩinĩ wa accounts ya health thibitarĩ ciothe, gũtirĩ rĩu ĩthiaga kuma kũgĩra mbia cia nja, ciothe ci thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo. Na okorwo nĩ ndawa, okorwo nĩ ta rĩu nurses, nĩ tũra-advertise na nĩ twa-advertise more than 80 nurses na technicians, laboratory technicians arĩa tũrenda makorwo me thĩinĩ wa thibitarĩ citũ, nĩguo tũkorwo nginya clinical officers tũra-advertise 140 aruti a wĩra workers arĩa megũkorwo me thĩinĩ wa health centers citũ na thibitarĩ nene. Na mathĩna marĩa mararĩho nĩ ũrĩa gũtuĩkanaga kaũndũ kanini kangĩhoka hanini nĩ kau tũrarĩ nako, no nginya thĩinĩ nĩ tũhĩtũkĩtie Health Act ĩrĩa ya gũkorwo thibitarĩ cirerũgamĩrĩra cio cienyewe cirungu wa department ya health, itarĩ handũ iranyitana na department ici ingĩ. Wakere njoke hau Sofia kĩa njohi nĩho rĩu njũkĩte. Wa njohi
ndiraregana na Sofia njohi nĩ nyingĩ na njohi nĩ tũrageretie kũmĩhũra mũno nĩ mũĩ Kiambu turarĩ na nginya thigari cia kũhũra njohi na cia kũnyitaga anyui a njohi no o inyuĩ mũraugire nĩ mĩkora kana tiguo mũraugire nĩ mĩkora twaria gĩcigo gĩtwo gĩciko mũraugire nĩ mĩko no guo ũraria madam area ĩyo ũrauga njohi nyingĩ njohi ĩyo nĩ koretwo nginya ndĩna thĩna mũnene mũno nĩ hũranĩte nayo no harĩa nginyĩte nĩ ngũgĩthiĩ nayo tondũ mwakĩhũra thigari citũ na nĩ nyingĩre kwa administration ngeretie gũthiĩ nginya kwa mũndũ gwĩtwo county commissioner ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kiambu nyumaga mbunge ngahĩtũka hau nĩ tũbangĩte mechanism ĩrĩa tũrahũthĩra ĩkorwo tũgĩthondeka ũhoro wa njohi ĩyo tondũ tũraigua oho thigari nĩ cigĩte ocio cienyewe cia thigari nĩ cigĩte njohi nĩkĩo twĩna thĩna ũcio mũnene mũmenye ũguo nĩkĩo iraga kũnyitwo rĩu na inyuĩ rĩa mũraregire gũtũnyita mũkono tũkĩhũra njohi icio thigari nĩcio iratĩkia advantage ya gũkorwo gĩkatia njohi ĩyo ĩkĩendio na nĩngũkũra very soon ũndũ ũcio wothe mwaigua tũkĩhũra njohi mwĩtĩkĩre andũ aitũ mũtũnyite mũkono tondũ nĩ mũĩ anake aitũ twaga kũmarora rĩu ona inyuĩ mũrona rĩu njohi harĩa mwathiĩ nĩ ingĩhĩte makĩria mwatũunga mũkono njohi nĩ tũkũnina mũronete nĩ rapungucĩte twathondeka rehab nĩ hĩndĩ tũgũthũkia mũno tondũ wauga twendie njohi rĩngĩ nĩguo tũtwaragia anake aitũ kũndũ kũrĩkũ kana tiguo mũrona no nĩngũmwĩra rehab no tũragĩa thĩinĩ wa county government twĩna rehab ward mwauga itwo kana mwauga twandĩke rehab ĩitwo bas nĩ ũguo nĩ tũiguithanĩirie hau haya njoka ndĩmwĩre ũguo mwauga twĩna ward tũraka thĩinĩ wa Kiambu kũrĩa level 5 hospital Kiambu nĩ tũraka ward ya rehab ona nĩ under construction koguo nĩ rathiĩ na mbere no tũtirakĩenda gwĩthondeka ĩkorwo ĩ ward ya andũ a kũnyua njohi nĩ mwĩtĩkĩre mũnyitane na ithuĩ mũtũnyite moko twatua kũhũra njohi twĩke atĩa tũhũre njohi aya tũhore ngwĩciria he kĩũria kĩorio nĩ provost kĩwĩgiĩ mũtaro project ĩyo nĩ niĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra na he handũ ĩtarĩkire haha tondũ harĩ mũberethi wa sewage kwoguo na arĩa mathondekaga rĩrĩa wagire kũrutwo marĩkĩirie harĩa no rĩu nĩ ndĩrahotire gũcukuma na procurement iraheanwo ũranyitithanio ũcio ũyũ wa gũikũrũka na harĩa njua kari ĩrĩa ya Keno nĩ hegũthondekwo mũtaro ũngĩ nĩguo njua kari ĩyo yagĩre kwoguo ũcio nĩ ũndũ gũthiĩ na mbere provost ũndũ ũcio ũngĩ aria nĩ ũndũ wĩgiĩ kabara gaka gokĩte kanitha-inĩ ũyũ gakarĩkĩra harĩa mambo yote nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo financial year thĩinĩ wa barabara ĩyo twamĩhete mbeca maita merĩ icio ikinyĩte hau irarĩ cia last financial year rĩu hau ĩtigarĩtie nĩ this financial year na tũkũmĩrĩha once kwoguo within no time nĩ ũkuona rami yaima haha Kenya yarĩka na wagĩrĩire kũnjokeria ngatho tondũ ya gwĩkĩrĩra rami kũrĩa kũngĩ kũrĩa kũngĩ tũkoretwo tũgĩkĩra maramu no tondũ haha wa cukuru ũyũ wa Joy Town nĩ mũĩ icio nĩ ciana ciĩna disability na tũkari tũu twao tũtingĩhota gũkorwo tũgĩthiĩ wega tũkĩona ona kaunti hana ũrĩa ĩtariĩ twĩkĩre rami haha na nĩ wanjĩtĩte provost ndiahotire gũka no ngũka ndiarĩ kuo gũcokia kĩũria gĩkĩ mbere nyambe nĩreke mbice mbũrũ atĩ mbũrũ tũtinauga nĩ hawkers irarutwo Thika itwarwo Ngũriba ngugĩte thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩ tũrabanga ũrĩa prison ĩngiuma mwena ũcio nĩguo tũgĩe na kĩwanja kĩa hawkers no for the meantime ũngĩrora harĩa stadium wall nĩ tũgeretie gũ-contain hawkers acio nĩguo mehere town ũhoro wa connection ya harĩa ũguo junction ya Gatitũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ haha barabara ĩrĩa nene ĩikũrũkĩte ũguo nĩ ya Kenha ona arĩa marakaga drainage ĩyo yũkĩte na barabara ĩyo nĩ andũ a Kenha ithuĩ kĩrĩa twĩkaga twĩta county ithuĩ nĩ kũmaandĩkĩra na kũma request
maturikie o hau makinyĩtie hau barabara inyitanĩire maturikie rami maĩ mau matiga gũcoka na taũni moke makirĩte straight. Rĩu mawĩra mangĩ ona ithuĩ matikoragwo me maitũ nĩ twendaga tondũ ona korwo no twĩrwo hau tũtũrĩkie rũciũ tũtingĩaga itinga rĩa gwĩka ũguo no tũgũkorwo tũthiĩte nja ya ũhoro. Rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ kũmandĩkĩra tũgeterera marute wĩra ũcio. Nĩ ingĩenda ningĩ gũcokia ũhoro wa madamu oria harĩa ũhoro wa harassment ya kanjũ na ndĩkĩnyitithania hamwe na mwanake ũcio oria harĩa. Nĩma nĩ gũkoretwo na harassment ya kanjũ ona mũthenya wa iyo ndarĩ taũni na tũgĩkorwo na mũcemanio mũnene na mũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũgia nĩ tũracirire ona ira nĩ tũracirire ũhoro wake nĩ administrator ũrĩa ũrokire wa taũni mwerũ ucio nĩwe ũkoretwo akĩruta wĩra ũcio na nĩ tũraugire ithuĩ ta aikari a Thika aga gũtũ involve na aga kũ respect leadership itũ ndagũka gũtwatha ũrĩa yarenda nĩ agatwĩta agatwĩra tũgaikara thĩ tũgabangana ũrĩa tũgwĩka. Koguo niĩ hakwa niĩ na ũrĩa tũratuire matuaira nĩ atĩ admin ũcio mwerũ eherio gũkũ tũreherwo mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo tũrarĩka. Joakim ũgĩcokia mũndũ kĩũria areita Edith Gakahu akauga Goriva maĩ manyuaga andũ a Ndula na Maguguni maigania maĩ. Goriva maĩ manyuaga andũ a Maguguni akĩrĩa. Okay, nĩ thengio mũno nĩ mũndũ ũcio ũrĩa kĩũria kĩu. Ngwĩciria nĩ mũikari wa Goriva na nĩ ngwenda gũtheria hau. Goriva tũkoragwo na matũra ta ũguo mwaigua Ndũra, Maguguni, Kĩrĩma, Mbogo na rĩu Goriva. Na kwaria maĩ mau arauga ndarauga maĩ ma kũnyua, arauga maĩ ma kũrĩma. Tondũ project ĩrĩa ĩtũnyitithanĩtio ũguo agweta nĩ project ya maĩ ma kũrĩma, maĩ ma National Irrigation Board marĩa mokĩte mambĩtio nĩ MP Alice na rĩu MP Jangu no ũratindĩkana namo tondũ nĩ project ya national government. Maĩ mau tũmategeirwo ha BAT project ya makĩria ma milioni 300 ĩrĩa ikũrũkĩtie maĩ ũguo. Na kwaria maĩ mau nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na Jangu ũguo marakiuga na Ndũra nĩko gatũra ka mbere na Ndũra kĩrĩa andũ a National Irrigation Board Alice akiuma National Irrigation Board yakinyĩtie maĩ mau handũ hetagwo Gateigũrũ na ĩgĩũka rĩngĩ na milioni 100 ĩrĩkĩria andũ project ĩyo. Andũ nao makiuga marenda milioni matirenda kũrĩkĩrio nĩ National Irrigation Board, marenda kũrĩkĩrio nĩ Jangu Foundation. National Irrigation Board yagĩkinya Gateigũrũ ĩkiume na nĩkĩo andũ marauga maĩ manyuagwo Ndũra na Maguguni tondũ nĩkuo National Irrigation Board yekĩrĩte mũbere. Hau hangĩ na PA haha wa Jangu na aya meho marĩho tũkĩmera twĩna board ya National Irrigation Board ndehete Deputy Director wa National Irrigation Board haha Maguguni akĩmathaitha twĩna milioni 100 mũreke tũmakinyĩrie maĩ maya mũhaka-inĩ wa Machakos na Kiambu. Makiuga mena milioni 30 cia Jangu Foundation mareko nĩ megwĩkĩra na nĩ maremirwo nĩ kũrĩkĩrĩria project ũguo hagĩrĩire na nĩkĩo hena thĩna. No rĩu nĩ marahũrĩire thimũ maranjĩra mena mũbango wa kũruta maĩ harĩa rĩu mathondeke pipe njega na National Irrigation Board nĩ maracokire kũhoya mbeca. Ũgĩkaria Goriva ngũmera mahorere mareke National Irrigation Board tondũ nĩ gũcoka site rĩngĩ ĩmakinyĩrie maĩ kwa Goriva nĩgetha andũ mahote gwĩconnect na nĩ tũkũgĩa mũbango mwega wa maĩ ma kũrĩma. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia no ndarora ũguo ndathikĩrĩria kĩrĩro kĩa aikari gũkũ nĩ ndĩrona kwĩna ũtigithũkani wa aikari na atongoria. Kũraiguĩka ta mũtarathikĩrĩria kĩrĩro kĩa aikari gũkũ. Tũkĩrĩkia andũ aya nĩ makwenda kũheo mwĩhoko atĩ mwĩ wĩra mũtirĩ toro. Niĩ kuma rĩrĩa ndaingĩrire ndutĩte project ĩmwe 16 na project icio rĩrĩa irarutwo niĩ ngoragwo kũu. Koguo ni andũ a hospital ward arĩa me haha nĩ moĩ tũkoragwo nao. Nĩ moĩ tũkoragwo nao na niĩ ndĩmere na niĩ njuge ũndũ ũmwe kũrĩa ndigĩrĩirie to hena matũra matatũ ndigĩtie. This financial year nĩ kuo ndĩrekĩrire na gũtirĩ he state ĩtagwo na nazi
barabara ciothe nä ndä ratwarire kå rä a for procurement umoja na gacagi icio no cio ndigä tie ndä kie rä u niä tå rä age gä tharä na inyuä koguo ngä rä kia he kiugo kiugirwo nä må tumia wä harä a aya nä ngå mä ka atä o nayo he kiugo kiugirwo nä må tumia wä harä a na nä ngwenda gå cokera tondå nä wega må tumia å rä oigire o må tongoria wothe nä arä project yake no iga project iria nyingä ciäkuo nä cia rijimu ä rä ärarä ho koguo na inyuä tondå må roiga å MP må mwä re onake kä re project yake ekire project ä yagä rä ire haya hororai haya reke tũkinyie hau ngä gå cokia DSM place kuma gå kå Thika handå-inä ha mbatåni yothe tuonane na Ngai akå rathime.